Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ thengio nĩ ũcio werira mehia make. Nĩ ndagũthaitha Ngai, ũru ũngĩkoneka ndũkanamũkuhĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya nĩ njĩtanĩtio nao, Baba, nĩ tondũ nĩ twaragia ruga ĩmwe. Ngai, nĩ ingĩkũria, Mwathani, atĩ gĩthurano gĩkĩ, Ngai, ũkĩrĩkie oro wega. Mwathani, reke gũtigaitĩke thakame. Ngai, reke, Baba, kũgĩe na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, nĩ tondũ ũtangĩrĩho, Mwathani Ngai, nĩ ngũririkana Abrahamu agĩkũria thĩinĩ wa Sodomu, kũngĩkaga andũ 50 ega rĩ, no ũgacina bũrũri ũcio? Agĩkũria nginya 40, agĩkũria nginya 30, na gũtiarĩ. Baba, gũtingĩaga atano arĩa maretĩkanĩria nawe. Mwathani, nĩ ndagũthaitha, ũcio wahonoka ũmũthĩ ũrũgamie bũrũri witũ, Ngai, nĩ tondũ wa arĩa magwĩtĩkĩrĩte. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩwe twerekeria. Mwathani, twarana hamwe na ithuĩ. Ngai, tuonagie njĩra ciaku, Baba, na ndũgatuĩke wa kũrakara, because you are a God slow to anger and abounding in love, oh Father. Take my tears, oh God. Have mercy upon our nation. In the name of Jesus, hallelujah. There is none like you, Lord, and there'll never be, hallelujah. Tũhe atongoria arĩa wĩthurĩire, Jehova, arĩa magũtũkinyũkia makinya hau hangĩ, oro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ studio ĩno nĩ ndaumagara. Ngai marathime, no meke wega, no thiĩ na mbere na kũmatheremeria. Reke maikare muoyo nĩgetha tũthiage na mbere na gũtangathaga ndũmĩrĩri ciaku. Nĩwe twakwĩnyihĩria, Ngai, na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Harĩa hothe tũkũhĩtĩirie tũrĩ Kenyans, irumi iria ciothe tũrumanĩte, maũndũ marĩa mothe tugĩte matangĩkũgocithia, Baba, nĩ twagũthaitha ũtũrekere. Ngai, mahe hinya wa kũhoya ona kwĩhinga irio, nĩgetha o mũndũ o mũndũ agĩe keheri-inĩ agũcarie, Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Confirm to them that I didn't send myself here, that, Lord, you sent me, oh God. Let it be known that there was your servant in this place. In the name of Jesus, confirm, oh God. We thank you and we bless you. Oro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia. Yes, Ngai witũ amũrathime, na nĩ njũĩ kiugo gĩake nĩ ndarĩkia wĩra ũrĩa Ngai akũndũmĩte. Ngai witũ amũikarie wega, tũthiĩ ithurano-inĩ na thayũ. We thura ũrĩa ũrenda, thura ũrĩa Ngai agũkuonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ithuĩ tũtikarũe ithuĩ enyewe. Acio nĩ andũ maracaria mawĩra, o ũrĩa Ngai angĩhe. Reke tũtigwo twĩ Kenyans arĩa mena thayũ wa Ngai, twendane, tũiguane, ona tũheane itĩo.